Nindakweithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakweithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kengi kega gaitu ga kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarira no ya Rwega rwa Mana. Umuthi ndenda tuone hinya wa kwambiriria undu Muikuyu aigire ati wira no uri utari mwambie na ni gukoragwo na hinya wa kwira gwika kaundu no ni kuri andu maturaga metagirira Ngai amere uria megwika na Ngai ndariaria ndikana makomagetera mugabumi matu-ini kana hihi Ngai amagurire na kiroto uria magurwo magika no reke ngwire maita maingi Ngai atwaragiria riria twi ikinya ria mbere na twambiriria gutembea. Ngai akuonagia bururi wa kiraniro woya ikinya ria mbere na wambiriria guthie. Ndukanecirie ati Ngai no nginya kuhe mbica ya undu uria urenda wike ukawika atia ukaukinyia ha aca. Ngai atwaragiria twi thabari-ini riria twi ikinya ria mbere na twambiriria kumove hindi yo niguo Ngai aragia hamwe na ithuĩ. Na maita maingi ni twanahotomia recovery itu ikaga gukinyarira tondu waki kwi maundu tureterera Ngai atwikire na hindi yo Ngai ni ithuĩ etereire twi ikinya ria mbere ria witikio na twi ikinya ria mbere nake tumone agituteithia na tuone agitutongoria. Turari uhoro wa Naomi ni akinya itura ria Bethlehemu ni maracokire mena muiritu wetagwo Ruthu na riu mehaha ni mararigwo guguthie atia. No mandiko maratwira atiriri riria macokire Ngai ni ahuthirire umwe Ngai ari ahuthire umwe wa mbari cia Naomi nigetha muteithie kurikava kana nigetha muhonie na mucokererie no Naomi ndoi niki turagia muthenya ira tukaiga ati ihonio waku nduri kuraihu nayo na nawe thini wa ratacio Ngai akuhete re family yo Ngai akuhete kana andu aria makurigicĩirie hau niho hinya wa kuhona wambagiriria. Muthirira tuone atiriri mweri wa keri mandiko maratwira ati nibuku ria Ruthu imwe mweri wa keri muthenya umwe Ruthu ucio mumobi akira Naomi atiri reke thie mugunda ngahare mbari iria agethi megutiga na thutha ndinama nikuona mundu ungijitikiria kuruta wira hamwe nake Naomi akimucokeria atiri withire mwari wakwa. Ino niyo twitaga na githungu initiative kana mwiro ukoya ikinya ria mbere ukeira reke njiri undu. Ruthu ni arori akiuga guikara haha tu ni tugukua ni ngaragu guturu tureka reke twi ikinya ria witikio tu magare akiuga reke nyumagare na haha ni turenda kuga atiriri ambiriria undu ni ndiramenya wi hau na wetereire Ngai akuhe wira wira munene muno uri ukoragwo wirirĩirie nĩkĩo wi hau na wetereire witirwo kaundu fulani ni governor kana MP kana MCA wanyu no Ngai arakwira atiriri ona wetereire ri na kuguo tonekiru mundu ra yokaga mundu ri ambiriria undu makinya ma mundu wa Ngai ni Ngai umatongoragia riria wa ikinya ria mbere Ngai atumaga ikinya riu rinenehe akaritua kindu kibata na kindu angihuthira nigetha kwambararie. Noguo niguo Ruthu ekire nigetha Ngai akahonia Naomi na Ruthu macoka Bethlehemu no nginya makio ikinya ria mbere na Ruthu niwe woire ikinya riri ria witikio na niturona ikinya riake ni ria witikio kinya ciugo iria arahuthira no muthe turarora atiriri niwe ikinya ria mbere niha Ngai arakwira wo ikinya wa prayo na tugakuwa prayo ni njiraga andu Ngai aheanaga favor maitho-ini na niguo Ruthu arauga ati ndiramenya Ngai ni gutuma njitikirike ona wa prayo tiga gutura wetereire riria email igoka kana riria korwo igoka. My brother na my sister ikinya ria witikio ambiriria gucera wabici iria uretokia Ngai no akuhe wira
ni ndi mwandiki na ndwari ngere ndanandika na aria manoka wabici kuria wira ndikuo na niguo ndirakwira my brother na my sister oya ikinya ria mbere wone uria Ngai angigwikira oya ikinya ria mbere wambiririe kawira na thokoro ni kwendagia mboga nyanya na thukuma na indo iria ingi Ngai ni ongagirira ndi muira ndanambiririe kawira kahuthu na ngona Ngai agikananehia gagatuika supermarket. My brother my sister ambiriria undu no uri utari mwambie ni atia Ngai arakwira wambiririe muthenya wa umuthi ni kinya ririku ungioya muthenya wa umuthi na wihokere Ngai wone akere kihonio thiini wa muturire waku wone Ngai agigucokereria na wone Ngai agikurihiria kindu na kingi. Amen. Leke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumia kiugo giaku muthenya wa umuthi watira tutige guikara thi tuge ni wetereire tondu ni ithuĩ twetereire twikinya ria witikio. Teithia my brother na my sister makioya ikinya ria witikio thiini wa undu uria marakwihokera thiini wa dating nigetha mone mundu thiini wa mawira mao makiapply mawira magicerera wa mawabici Mwathani makiambiriria biashara Mwathani moya ikinya ria witikio tuika wa kumonekanira no marehere uhonio uria marakwihokera. Ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuheana twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega wikirathimo oya ikinya ria witikio ono ria Ngai agika oya ikinya niguo twaina. Ngai akurathime. Asante. Ni ihoya riakwa ati ndumiriri ya muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa agikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie nama utari na nganja ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.